Tugithina mbere na gucokia ciuria iria twamukirite na tukwambia na kiuria giki. Mutumia wakwa ni ahuraga muno no thutha ni acokirie akiura. Orire aguthite mutwe ngagwa aguthite na thaburia na kwaria ma uyu ni ahuraga biu no athie ni ahonokire na roiga acoke mena mwana witu. Ni ndamwendete no ni ndiretigira ni tondu no gukorwo ni arahonokire no marakara make matina honoka. How ni challenging no njuge atiriri he urengi gutara ni uge ni ndukambe kumucokia utathiete kuonana na counselor. Inyuĩ ri mwaikara thi ni gwakorwo na assessment ya marakara maya maimanako tondu gutire kindu kiruta ni tuonete cases ukona mundu ni acokia mundu kana mundu akaga mundu ramuhura ka kumurekereria thie leto kona undu ucio ni watwika thina ko ndikuga ati ndaiko ni acenjetie na no ko ni athire akirira no marakara ni kindu kimwe gikoragwo kihindite muno na ni wega mugie na process oko ni ukugwa kumucokia umucokie na process ya kugera thini wa counseling tondu he kindu gitagwo anger management mundu ucio akamenya akemenya tondu marakara matiuka marakara makoragwo a sign ya gathina kangi makao me sign ya kwi defend ure defend ukirakara wageria kwi defend ndugakinyirwo karuo wanaigua na hau thiini koguo ri ni wega kumenya pio ate mundu uyu ready na akorwo ni professional counselor ukuota ku analyze the twe wega ahote gutara yeni he muthuri uragire ciana cia Kenya mutumia kirenyaga no mutumia ari wa kanitha muno ngigwa no mutumia atiraga kira andu atia ati muhoere tondu uyu ni ari njuraga and for sure ogwa roigaga it happens yes koguo ni mundu wonaga no anjurage na gaikara oro hau niguo true na gake njuge atiri bona gatonye ona twendete kihiko muno ri tondu kio giturokagia tugerie kurugamia miciiri handu akinya tukega mundu ungikana na mundu ni akinya handu ni uretiga ni agakuraga tocio atigire mugutha mutwe na thaburia na nigua hihi andu amwe ni makoo makiona dalili makona marakara ma mundu ti ma kawaida ona umwendete ate abogie na kaundu gaitwe separation ndukana thomo gatheti-ini woragirwo tondu kava tore muoyo ona kava mwambe mugitigane hanini agithie thondekwo kana menywo niki handu ha guturania mundu rona viu one akangera ngero na to muthuri ni ageretwo mbere yo maita maingiri na ngaigua ruo tondu aguthwo na thaburia mutwe na mutumia athie ndoi kana mutige muku ndoi kana mutiga hana atia ni kuga ona marakara make matie na gwicokera tondu marakara maingi makona gwicokera ni kuona mundu eka kaundu acoka igo I'm very sorry ukona guni athire kana ikue kiimba so ogo pastor iga ni kwagirire ni amuhe time. Alright, na muthuri wa beto mugathiririe ti athuri ingi meyumagiria niguo uga ni marahurwo na haha niho athuri ingi report iroimire ya maundu ma gender based violence ma violence whatever gender because better had violence against women ni gender based eroiga athuri aingi ni mahuritwo no matiraria matiaragia na mathie kuhura report kana hindi mararia na atari nigetha monekane me macho monekane athuri viuri mete aguceria kiundu kiria kiritu viu kiria kironania injari yakwa ni irokire ndinoka na kaundu ka wana igwaga oiga ndiratungumanirio ni ndegwa ikiundu kironeka ni kiga ndiragwire na nduthi no ni kuhurwo yes no matienda kwaria ona magikinya handu na ningwira athuri hatire thoni ungiuga mutumia wakwa ni ambe athie ambe anine marakara atige kuhura tondu tigukienda nawo gikwo kiundu wahurwo wiarie to no ko we wina kilo 35 na mutumia ena kilo 140 ucio no akuhure na hatire thoni hau there's no shame in that ukihurwo utakigana ine ona akiguikarira akiri violence ona mwe mahurwo maria riu by the way mahuragwo by the way mahuragwo maria riu mutumia agataima akona atiriri u ndari na hinya na ni aratuguga magacocoro we ukaringwo kaira unyitite direction ri ugakwa mutumia thutha waku ningi akuringe ngi riu ugiukira kiroko urakora akwiraga by the way
we nä kå gå ragå ndio kwera kå nä wanyua njohi nene njohi nä kå tåthiå revi aku na hikä cio mena na ndo no gå cocorete gakwakä te maguta biå haya må tumia wakwa ti må ru nä må tumia mwega na nä tåhotanaga no ingä mwä ra å ndå ndä renda gwä ka nä wonaga ena nganja ona hihi å kona ndarenda må no njä ke å ndå å cio na ti å ndå må ru nä å ndå å ngä teithia bamä ndamwä ra nä ndä renda kå hingå wabici yakwa private nä ndonire ndarenda no rä u wä ra-inä gwitå nä kå rä mä rä chance ya promotion ndä ragweta atä no thiä interview ici nyone kana no heo mweke å cio anambia ningä kå nyonia ti wega na maå ndå mangä ta macio ma discouragement agakoria kä å ria what's the problem here by the way nä å tekwenda heo promotion nä ngiuga atä rä mbona gatonye twanaikara thä na atumia makaiga atä rä rä nä å ndå wa maå ndå marä a maiguaga angä makiuga atä ithuä twarä akenu kinya hä ndä ä rä a mbeca ciingä rie må ciä må tumia nä guo enaguo atä må thuri å angä ambarario må no nä ngai rä hihi no amå tige kana age kå gä a na time ya family kana hihi ona akä one må ndå å ngä hihi no agä na guoya atä å gå thiä å hingå re obici yaku må gä ndå gå na secretary å nä må tumia na maguoya maingä må no koguo wagä kå mwacua atä niä ona ngai andeithia må rango å hingå kerä niä ndigagå tiga na niä ndirä å ndå ngå cenjia however he maundu guo kwa kwamba kumwira ndagakũhingĩre maundu ta mau thio ka apply ukamwiraga atiri nie nda promotirwo tondu otoko gukwaga hoya kĩra ngai mĩrango nĩ ndahinga koguo niguo weherie maundu maingĩ rĩ tondu twaku twa promote kana twakĩrĩ abotige kũmwira gekĩonage maundu mekĩkire koguo na njĩra nguhĩ mũtumia ũyũ ndabatie kwĩragwo makinya marĩa mũthuri enda gũtacũkia ona rĩo wega kũmwĩra nĩ atige kũmwĩra no maya he kĩndũ kĩmwe no mũhaka ũmenye mũndũ ũrĩa kũ-discourage-aga na ũngĩona mũndũ ũrakũ-discourage rĩ ona kaba wĩke ũndũ akonaga nĩ wĩkĩtwo na hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩria kuona wega wa ũndũ ũcio for example nĩ wa promote na wanjĩrĩria gwĩka maũndũ mega rĩ guoya ũcio naguo nĩ ũkũmweherera no nĩ ũlanĩte atĩ mũtumia gũtirĩ hĩndĩ ũmwĩraga kaũndũ ũrabanga gwĩka kega akũ-encourage koguo rĩu o ũguo werwo ũgũkira wĩ ta mũthuri wĩka maũndũ marĩa ũrona we mega tondũ he maũndũ mangĩ ona tuge o ta mũtumia ona Bible nĩ yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 31 atĩ mũtumia ũrĩa ngathani athiaga akona kamũgũnda na akagũra tondũ nĩ aramenya ahota kwĩra mũthuri wake arege koguo ũngĩlana nature ya mũndũ waku rĩ menya he maũndũ mamwe ũtangĩhota kũmwĩra tondũ nĩ ekũ-discourage by the way ona ingĩrora Bible-inĩ rĩ nĩ ũkuona na Ibrahimu nderire mũtumia wake atĩ nĩ athiĩ kũruta kĩmwana igongona tondũ ũguo gũtingĩekĩkire barere gari kũu ũguo gũtingĩekĩkire no nĩ amwĩrire atĩ Ngai nĩ anjarĩirie rĩ na ndaigua mũgambo wa Jehova na kũna hatirĩ itherũ akĩnjĩra thiĩ ndute kĩmwana gĩkĩ gĩakwa tu igongona na tondũ nĩ ndĩhokete Ngai ũyũ nĩ njohi ona ya kũmũriũkia hihi ĩtoguo kĩo kĩa Ngai kiugĩte Sara ndangĩaiguire mau sincerely ona mwanake angĩahithĩtwo kwa mama we Mĩrũ kinya ũmũthĩ ũyũ Ibrahimu ndangĩamenyire mwana athire kũ koguo he maũndũ mangĩ mũndũ akwa akĩmenya atĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩega niĩ ndĩ sure ndĩ confident no tondũ ũyũ no ekũngiria rĩ na ti ũndũ mũũru na no ũndũ wa bamĩrĩ ĩno rĩ reke njĩke atĩa ĩni alright na matara macio nĩ mega no na atumia kĩrĩa gĩtũmaga athuri amwe makire mũkoiga athuri nĩ makirire nĩ maũndũ ta maya tondũ akakwĩra rĩu nginya kaũndũ kega ndũramwĩongerera meciria nĩ kũmwĩra true alright na tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na Pastor Jane na Pastor Julius na ciũria cingĩ cigana ona cia gũgĩcokia no Safaricom no marathiĩ na mbere na kũnengereria deals njega cia kwĩgwatĩra data o ũndũ ũmwe na bundles nĩgetha we wĩikare wĩ connected nĩ moĩ siku hizi mwelekeo nĩ internet maũndũ maingĩ thũgũrĩ wendia ũgũri nginya bengi by the way kũigana kũruta mbeca nĩ andũ mareka maũndũ maya thĩinĩ wa internet ona gĩthomo gĩa ciana maũndũ maya mothe me thĩinĩ wa internet koguo we wahihinya *544# nĩ ũgwĩcagũrĩra bundle ĩrĩa njega nawe thaa 4:23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ nduthi ya Boxer 150 gũra nduthi ya Boxer 150 nduthi njega ya wĩra nduthi ĩna hinya nginya wa kwambata irĩma na ndĩnyuaga mũno Boxer 150 inaokoa gũra nduthi ya Boxer 150 kuma kũrĩ dealer wa Boxer hakuhĩ nawe Bajaj Boxer made stronger to last longer
no turatwikania guku kibira na tulio guku Green Card mtaani. Hamare twajetago Mary Mukuhi DCHV Community Health Volunteer dutaga wira na Green Card mtaani tunyitane na Mastercard Foundation. Tukamaririkania uria andu magirwo ni kwigitira na murimo uyu hamwe na kumafundithia na uria andu meyogaga moko tondu andu ni mariganirwo uria andu meyogaga moko mundu athiaga agethamba moko rita once na akariganirwo na we have 5 steps cia uria andu methambaga moko. Okay, data community health volunteer fundithagia ciana macukuru na ngina community ne yakwa ngamafundithia gwithamba moko na kwigitira gwikiraga mask matikana riganirwo gwikiraga mask na maruta mask icio magatwara disposal-ine tondu mask iyo yahota kuoyo ni mundu ekire na toko uria utete mask iyo ahota gukorwo ena covid so tumeraga makoya mask icio magacina kana magate takataka-ini. Mweta Green Card mtaani muteithagia atia macukuru maria mamurigiceirie guku? Okay, mashukuru maria maturigiceirie guku tugithie gufundithia ciana mashukuru ni tuthiaga na matagi na thabuni tukatiga ni twamatigira ku na tugifundithia ciana icire ni uroraga ciana ukarora mwana uria we attentive ukona ucio no atwike ambassador kuko ni tutigaga mwana ucio eta ambassador agafundithia ciana iria ingi uria magwithamba moko na akarora uria ciana icio irekera mask wega agatigirira ni afundithia ciana icio steps cia ku avoid kugia murimu uyu wa covid unazingatia usafi. Green Card mtaani manyitanire na Mastercard Foundation. I am a car mechanic. I am a school teacher. I am a salesman. I'm an IT specialist. I am a hotel CEO. And I help build Kenya's bank with the lowest charges. And I helped build Kenya's best bank in mobile banking, in agency banking, in product innovation, in internet banking. Equity. Karibu member. Aya, karibu tena. Muri wa biashara ne turakwira kuria ugeteithikira ni bengi ya KCB. Agekone beshore da mena gobo mithebe tiganite no wicagurire gobo cia kuria kwa ihinda ikuhi kana kuriha na ihinda iraya short and long term no wicagurire kuoya gobo ina security irete kwa gobo yo ne ria unsecured gobo icio ciothe cia guteithĩrĩria we muri wa biashara no muno makiria KCB makoragwo nawe kuria mashinani nigetha magutaukwo mathikiririe mamenye thina waku na macoke mamenya thina waku makwire kihonia gia thina waku nekiriko ni tondu ndagitari aba guthikiriria nigetha acoke agwathirire dawa ire kwagirire uguo niguo mekaga koguo KCB no tuge ni murata wa horia biashara na muno makiria horia biashara agikiro gia thi agikonera gukinyanira biashara-ini o kiria uraigua ofataira agikone matara ma biashara agikone maundu ma networking agikone besha waigira guko gwa KCB maundu maya mothe nimegucoka gukinyanira oho ngakuririkania guthaka tatu ni kuga ati we ni wathi na bena kugacithia meke yaku ya uhotani guthaka na ciringi 10 wikaga thini wa M-Pesa paybill number 150150 muthenya wa rucio wa Friday kwina draw ya mwanya hau wahota gukorwo wi muhotani wa iheo nyingi iria ikoragwo ikihotanirwo muthenya wa Friday ongeketia hau ningi kwina muthenya wa Sunday hinde gukona tatu live show oneo no igi ina iheo ingi haria we ungihotanira besha ona muno makiria maundu macio mothe magekeka hinde wa gathatigiti umwe wa ciringi 10 irio rekira thini wa M-Pesa ororingi na beno ni 150 gwiciria tukurikia na kiuria giki sawa kiria giki nikio kirorio na oyo abitia na ngeithia kuiga pastors geithikai ndahikanirie meri na mithiru uria njui kana uria ndiratuire njui ni ati mutumia wakwa arutaga wira thini wa agency ya bengi na M-Pesa Friday ni aceragirwo na Saturday ati nirio customers aigi ni undu wa maundu ma hihi ma Friday na Saturday koragwo makiruta mbeca koguo mahingaga kindu thaa 3 cia utuko Friday thiru okire muriu na kiundu gikinjira ndore bagi yake tukuo turoni ndonire thini wa bagi yake na perfume na maido magi
ngĩciria mũtumia wakwa no gũkorwo ndarutaga wĩra ũrĩa oigaga wa M-Pesa agency ngĩona karutaga wĩra wa wendo wa magendo niĩ ndukanĩirwo biũ ndĩmũrĩtie akegũrũkia biũ ona nĩ aracokire kũra agacoka akoigana tondũ ndikwenda kũnina mũcirĩ. How should I go about this? Reke njuge mũthingi wothe wa mũcimbo na gatonye rĩ ũrĩa ĩbata gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo trust. Na haha hena kĩndũ gĩthirĩte na gĩathira tene nĩ gĩgwĩtwo kwĩhokana kana trust. Surely gũtirĩ ũndũ mũtumia angĩkua indo ta icio no ke mũrĩu aimĩte wĩra wa M-Pesa. It is not possible. Koguo he kaũndũ ũtoĩ tene na rĩu nĩwamenya. Na maita maingĩ njugaga Ngai nĩ mũira wa maũndũ marĩa mahithe. Nĩ Ngai ũcio mwega ũrakũiguĩrĩire tha ũtanatuĩka rĩu kwĩna ciana ĩno rĩu ningĩ separation ĩno ĩkĩgĩa na thĩna makĩria. Ũtanatuĩka kwĩna maũndũ maingĩ Ngai agakũguũrĩria o tene ũrĩa ũtaroĩ. Koguo rĩu wĩ mũũgĩ gũkĩra kabere kau na nĩ njũĩ nĩ ũraturwo. Mũtumia kũmũria akegũrũkia rĩ atumia mambie ba maita merĩ mangĩmenya manyitwo either kũrĩra kana kwĩgũrũkia. Tondũ korwo nĩ ũndũ no mori nĩ no gwĩkĩra thĩ ũkaiga ici ciĩ haha ABCD. Koguo nĩ wega o rĩu ndeto ĩno mĩũĩ ũthiĩ wĩte aciari he ndeto cia aciari ũmere niĩ ndĩroĩ ũhoro wa mũtumia wakwa no kire mũriu na ngĩkora nguo ici. Koguo nĩ atũtarĩrie kũrĩ arĩ otherwise tene nĩ tene thutha nĩ mũgiano. Makĩmenya tene atĩrĩ haha hena kĩiko kana hatirĩ tondũ bwana gatonye niĩ nĩ kaba ndĩkĩmenya tene ndingĩkĩmenya ũkĩroa wendo wa magendo na niĩ ndakũhikĩtio mũtumia wakwa wa mũciĩ rĩ ona akorwo arĩ hau gatene rĩ no ahikagĩrwo nĩ gũgĩcenjia ndanagĩcenjia kĩhiko gĩtingĩakwo na maheni. Trust haha ndĩgakĩka ĩtaciari mĩena yerĩ no tige kũigua wĩ tarwo hĩtĩtie tondũ na guo agũgũkĩrwo kuona tarwe wahĩtia nĩ gũkĩũria aca kinyia kũgũgũthĩ ugeni no ndĩrenda anja. Koguo ũhoro ũyũ ũreke wario nĩ aciari na ndũkaũrekererie hau enda kũmenya ũma. Sure. Gwĩciria exactly ũguo oiga Pastor Jane guo no ona ngĩrora pattern ĩno rĩ it's classic. Of course it's very classic wendo wa magendo. Of course tondũ wĩra nĩ ũgĩthiaga daily but Friday na Saturday customers anga nĩ magĩũkaga gũkĩnyua njohi koguo na maũndũ marĩa mangĩ ma mĩhango ya Friday na Saturday anga tũgũicererwo na gacoka agakora tũkuo tũtagĩrĩire no reke ngwe mwana gatonye no ngĩcererwo mũndũ ehumbĩte ũguo gũthiĩte rũcinĩ hau hatirĩ na inegene rĩingĩ no kũngĩtuĩka mbagi yakwa hena tũkuo tũngĩ kinya perfume na ndũ rĩ citinarehe nganja. Tũtũ nĩ tũrĩa twa wĩra rĩu nĩ twa wĩra nĩ cia karia. Ingiuga atĩrĩrĩ nĩ mambe tondũ akiuga akĩrutaga wĩra na M-Pesa rĩ nĩ arĩa athiĩ hau M-Pesa akamwona hau nĩ harutaga wĩra tondũ nĩkuonania mũthuri onake ndarĩ arũmĩrĩra kũmenya kũrĩa mũtumia arutaga wĩra koguo aheagwo story tu na njuge atĩ ona kaba kĩhiko egũtwarwo nyamũ ya mũrata no ona kaba kĩhiko gĩthire nĩguo ona kaba kĩhiko gĩthire ũmenyete ũma ũkĩra kuga atĩ ũrenda gwaka mũciĩ na maheni. Tondũ kũra kwa mũtumia ũyũ rĩ nĩ kuonania number 1 no menya mũndũ wĩna ũma heragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũraria ũma rĩ nĩ akoragwo na ũcamba fulani ona ndangĩnyenyeka ona igaga ndwara igoti-inĩ no rĩu nĩ kũra meaning he kũrĩa athiĩte gũthondeka meciria nĩguo maheni marĩa hĩndĩ ũkamũrũmĩra uge for example urenda kuona ka M-Pesa kau rĩ agagũtwara harĩa harutagwo na no korwo akaria na aratona mũthenya ũmwe angĩkũrio njĩkaga atĩa nĩ akoretwo nĩ abangĩte mĩbango yothe koguo ĩno nĩ sign ya kuonania mũndũ ndarĩ na ũma. Okay, by the way, gatheti ya The Star rũcinĩ rũu nĩ nyonire atĩ MPs nĩ marenda na nĩ maratindĩka ũrĩa sex trade ĩgũtuĩka legalized. MPs yes. Members of Parliament. MP wĩtagwo Gĩkaria David nĩ ũmwe wa arĩa marenda gwĩkwo amendment gũcenjio watho wa penal code ũrĩa ũgiragia maũndũ mamwe ta maya mathiĩ na mbere. Rĩu na njĩra nguhĩ arĩa marutaga wĩra ũyũ makorwo makĩruta matekũgio na marĩhage hihi igoti magĩra igoti akandĩkagĩrwo 16% VAT DQA
nawe wathi ukaheo rithiti nginya ya itiara what nä kå rehera bå rå ri magakara ma Ngai mbona gatonya kwä maå andå mangä tä kä ra matindä kwoä må kore mwareheire bå rå ri magakara ma Ngai tondå ona mabå rå ri maingä ona tene Ngai nä anina mabå rå ri nä å ndå wa å horo å cio andå manyitwo no Sodomu na Gomora kae maninirwo nä kä tå tikwenda gå ikä rio mwaki nä Jehova reke tuge atiriri reke tiga kurigaraizwo nä tiga kurigaraizwo no cio ageria kå mä tindä kaca nä atindä ke maå ndå mangä megåtwaka na no maya rä na maå ndå nä maingä maå ndå maya rä andå aya tiätä nä kå rä marä magirio gwä korä mareka tondå no mathiä na mbere na koguo kwanjira gucaria legalization rĩ katũngĩ mũndũ ndeuria atĩrĩrĩ mwana wakwa mũirĩtu wakwa rĩ yangĩkorwo nĩ ũraingĩra ndeto ĩno no me rĩmwe twĩciragia ũhoro wa andũ angĩ maratana kũu nja ona kaba makorwo magĩikara thĩ maige atĩrĩrĩ tũngĩteithia airĩtu aya atĩa mone mawĩra mangĩruta mawĩra mega na ma courses ta imagine gũikara thĩ ũkanjira gwĩciria ũhoro wa tondũ nĩ andũ megũthira koguo ona ma MPs aria mareciria ndeto ĩyo rĩ nĩ methuthurie ngoro ciao mamenye atĩ ũguo mareka rĩ ona mekũhingũra mĩtĩ yao irumi ona bũrũri ũngĩtũkia nyamũ ĩyo ũkuona maũndũ mamwe magĩcenjia bũrũri matarĩ mega by the mbona gatonye rĩ airĩtu a 99% matiendaga gũkorwo wĩra-inĩ ũcio gũtirĩ mũndũ wanorio ingĩenda kũruta wĩra ũrĩkũ akaiga ũcio rĩmwe mathiaga kũu nĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ ona twanaria nao ũkaigua mũirĩtu ũcio kĩrĩa kĩamũtindĩkire kũu rĩ kona one njĩra ĩngĩ aime rĩ nĩ angĩkena na eko twakorwo ũguo pastor iga makiuga atĩrĩrĩ methe gũkũ ndũ mangĩhota gũthi koci ona akorwo nĩ cia gũtuma kaũndũ ga kwĩyanjia tondũ gũtirĩ mũndũ igua akeneire wĩra ũcio nĩguo maheo kĩndũ gĩgũtũma nake mũndũ ũcio akaiga atĩrĩrĩ nĩ ndetĩĩra thirikari ĩno nĩ yandeithirie gũtuma maburana na rĩu nĩ nderũgamirie alright ngwenda kuona woni wanyu na ndaũkenera wĩgiĩ ndeto ĩyo tondũ nĩ wakĩigua MPs nĩ maraiga ndeto ĩyo sawa tuginya horo cio hau tugiuka turekererie thank you muno ni ndokorwo na ithui na KCB ni murata waku wa hakuhi we muhuri wa biashara igira ruhonge-ini oruothe tumena honge nyingi bururi wothe wa Kenya waingira ruhonge ruri ukuingira uria ciuria ici ciothe ciegi uria megukunyitirira nigetha biashara yaku ihande wega uria mena ngombo ihana ate nigetha wicagurire ngombo iria ingiguteithia muno makiria waingira gwa KCB nĩ gũkora andũ aya nĩ makũĩ tondũ menawe kũrĩa macinani na menda gũtigĩrĩra nĩ makũmenya nĩgetha makũmenya macoke mamenye thĩna waku na mamenye kĩhonia gĩa thĩna ũcio waku ũndũ ũmwe makoretwo magĩka nĩ gũthondeka seminars cia kũheana mataro ma biashara no mũno seminars ici nĩ cia bata tondũ no maũndũ ma networking mokaga ũgacemania na arĩa mangĩkorwo me customers aku ũgacemania na andũ angĩ arĩa me biacara-inĩ mũgacenjania intel mũgacenjania hakiri ukamuria biashara yaku ihana atia niĩ ndakona mathĩna maya ũguo maũndũ macio mothe nĩ mabata maya nĩ maũndũ marekĩka waingĩra bengi-inĩ ya KCB Pastor Zaito thank you muno tũgũkinyia hau hena kĩũria kĩrorio no nĩ ngũria Pastor Jane Pastor Jane tugĩre ũhoro nguga Ngai amũrathime muno na Ngai amwĩke wega na turorete mweri wa December actually mweri wa December koguo nĩ tumenyere tondũ kahinda gaka ka December andũ nĩ mahitanagia nĩ ũndũ wa tondũ tũnini andũ mahoere mĩciĩ yao na maikare mena thayũ na tũhoere bũrũri ũyũ yes na maũndũ mekwo na mũtaratara tu to ĩno December andũ nĩ meka maũndũ na pupa without plan utana muvango January no eroka o kahora tu ni maige bithi kando akirona kono uri December no January igikinya we kaba wake cia thigu ko umenyete ni uri hite naku wifanga tu thengi no ndo amataro macio Pastor Julius Pastor Jane kiuria kiria kirorio na nikio gike ni kiuria njoretio kuma last week ni ono detox by the way no muthi ndona message nci hamu no koguo no turirikanie na mbere ya mundu angihura yes 0722 699 890 okay 0722
699 Okay. na mundu angihora igwe busy ri mundu andika ka message ni tugucokeria. Okay. Asante sana. Asante. Thengio Ngai mweke wega. Amen. Tuonane Ngai atukinyanĩria kiumia turorete. Asante. Na wewe na watu kinya SMS. Asante sana sana tena kwa sana.